No turathie na mbere na ndereti ya Cararuku ni turenda gukorwo tukianjiriria rucini ruru ni njitagwo Ndung'u gwitu ni kuria Lari gicagi gitagwo Karatina twi haha twina bona wa Njohi na twina muthuri ti FG Alex Mwathi na nigatho muno ndu akorwo muro ketho rucini ni na mbere na kwaraniria ukinyita ngatheti ya People Daily uthie kana thari kana namba igiri kareti uhoro wigie response ya thirikari kana uria thirikari iraugire muthenya wa ira thutha wa kumira ati kwina mathina maingi muno maria marakuruhania SGR na riu aruti wira a reri-ini na thirikari iraugire ati aruti wira a reri-ini ya SGR aria mekunyitikana magiikia mateta mao nenda-ini cia ukinyaniria no kufutwo mekufutwo wira o ni kuringana na mwaria wa thirikari Eric Kiraithe uria uraugire ati thirikari ndigwetikira mundu ona uriku kwagira kiene tabarira ino ya thirikari tabarira ino ya thirikari miario no irokire o riri aruti wira utungati-ini wa mugithi uyu marauga ati ni makoretwo magithuka magithutukanio ni arugamiriri ao hindi iria marathie na mbere na wira wao kituigua horo cio wega kuma kwi Jenga wa Wambui kamwira tucokete tuwariririe. Every allegation will be seriously inquired into and appropriate action taken. Are we gagging the staff so that they don't use social media to discuss the organization? Unfortunately, yes. Ni miario ya mwaria wa thirikari Eric Kiraithe hindi ya gikaro na andiki ya mohoro na miario irio yukite o riria aruti wira utungata-ini wa mugithi wa SGR meritwo mekire kirore ngirimiti njeru iria yugite matirĩtĩkagĩrio kuruta nja maundu maria maragerera mari mawira-ini mao mukano uria o mundu urio gukorwo akinyitwo akiandika kana kuga maundu maria aragerera mari mawira-ini no gufutwo mekufutwo wira. So I think the CRBC should know that people have freedom. And there is nothing like secret in operating in a public transport. It's a public transport, so there is nothing secret about it. And I don't see the reason why employees should be gagged and asked to sign a letter of secrecy. That letter of secrecy, what I have seen, it contains the logo of Kenya Railways, while the employees are employed by CRBC, which is a different company altogether. So I don't think it is fair for Kenya Railway to issue that letter of secrecy to employees who are not their employees. Aruti wira utungata-ini wa mugithi wa SGR makoretwo magiteta makiuga ni marathutukanio kunyarirwo kunyamario na kuherithio ni arugamiriri ao kuma bururi wa China ta uria turataririo ni John Chumo uria ni mwandiki munene kiama-ini kia aruti wira utungata-ini wa migithi. They are paid the lowest salary, most of them. The highest paid employee is earning about 45,000, as opposed to Chinese who are working in the same place, calling themselves supervisor. They are earning over 100,000. Hata mchina atanifanyisha kazi ya kubebesha mizigo ni load kwa train. Na hizo mizigo ni mizigo ya wa Chinese wenzao, like tuko na wa Chinese huko Mombasa. Na kuna mizigo wanafaa kupelekewa. Mimi nitahusika kubebesha hiyo mizigo. Alafu kuna touching issues which are basic, which are important to us. Kuringana na Chumo, atwarithia aria makuire mutongoria wa bururi riria aruguragia mugithi wa SGR. Riu nirio riari riao ria mbere na ria muico gutwarithia mugithi ucio amu maundu mothe makoretwo magikwo ni andu akuma China. Few ladies you saw the other time during the inauguration of Madaraka Express, they are not appearing anywhere because they only that day, that is the day they were seen with His Excellency the President. Then thereafter, they just disappeared because the managing director of Kenya Railway has admitted that all the locomotive drivers are Chinese, Africans are assistants. Hawa wasichana wetu madereva waliwekwa tu hapo just for a limelight. Hiyo ndio ilikuwa siku yao ya kwanza na ya mwisho kuendesha hiyo train. Hawajakuwa kiendesha tangu siku hiyo. Maybe during that week ya launch they were just there waonekane kwa kamera because Kenyans at least we were happy with the project imelaunchiwa. The media was present all through the week
That is when they walikuwa hapo, lakini saizi hata waoni wako wapi wasichana wetu. Wachina wanaendesha. Aruti wira mugithini uyu magikaya ni undu wa mbeca cia igoto iria makoragwo makirihwo kuona aru nao kuma China maheagwo mbeca maita matatu mao. Kulingana na divide and rule that Chinese are using in their administration, hatuwezi kuwalalamikia wao. Manake huyo Mkenya mwenzangu atalipwa pesa mingi mara 3 mimi. Ndiposa a sideline na Mchina. Nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ kĩũria kĩnene kũrĩ Mũkenya wa kawaida nĩ hihi andũ arĩa mararuta wĩra mũgithi-inĩ wa SGR mena wĩyathi wa kwĩyaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma nyũmba-inĩ nene ya KICC mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Haya. Mwaria wa thirikari Eric Kiraithe karugama kĩng'ang'a-inĩ akauga thirikari nĩ ĩkĩrĩte mũkonde andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa SGR matigwĩtĩkĩrio gũkorwo makĩdiscuss maũndũ mao thĩinĩ wa Facebook kana Twitter kana kũrĩa kũngĩ guothe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa mohoro. We nĩ ũkuona ũndũ ũcio ta wagĩrĩire kana nĩ ũkuona ta tũrahahamwo rights citũ na mũno kĩndũ gĩgwĩtwo freedom of expression na freedom of association nĩ tondũ andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩjoin unions. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0774 21 245 kana 6 kana 7 kana 0735 788 766. Ndiũ kana inyuĩ nĩ mũraigua kĩhore ndĩraigua. Ũhoro wa gũcia wanjirie mũthenya wa Kiumia gũkĩgĩa na gũcia nĩ gatheti gũcia nĩ Standard nĩ yarĩ ũhoro ũcio headline nĩ kiugo andũ ũrĩa maroiga ũrĩa kũrathiĩ kũrĩa reri ũrĩa andũ acio a China maratwarithia wĩra ũcio na ũrĩa andũ maraigua makĩhihinywo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ũkathoma ũgeciria hihi ĩno no no propaganda iria ikoragwo na kĩ na andũ amemerekia ũhoro no rĩu ira niĩ nĩ ndaiguire na kĩeha kĩnene mũno angĩkorwo mwaria wa thirikari mũndũ ũgĩtwo Kiraithe no arũgame mbere ya andũ mwaka wa 2018 mĩaka 8 thutha wa kũhĩtũkia katiba ĩrĩa yarĩ very specific ĩkĩra nyamũ twĩtaga Bill of Rights, right ya andũ a Kenya nega specify right ũrĩa ihana. Angĩkorwo mwaria wa mũnene wa thirikari no iga atĩ ithuĩ nĩ tũragiria andũ gũcommunicate maũndũ marĩa marona is an abuse of the very basic rights ya human beings. Na hope ati ũmũthĩ ministers nĩ makombũrũka maregane na statement ya mũndũ ũcio tondũ angĩkorwo nĩ moguo aroigire nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩngĩ nĩ andũ arĩkũ angĩ Kenya mangĩgĩtĩkĩrio marie freely. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ ta thirikari nĩ ya set platform atĩ we ta wĩ mwandĩki wa aruti a wĩra no ũgirie marie. Makambuni maingĩ andũ nĩ magiragio by all means tondũ andũ nĩ metigĩra mũndũ ageke atĩ ndakavuto tondũ mũndũ avutwo nĩ ũguo ũroigire avuto acaragĩrio kĩũndũ kĩngĩ na kũu thutha nĩgeka atĩa kũu andũ nĩ metigĩraga. No is it official agĩkorwo nĩ official atĩ no ũgirie andũ aku marie hari yao ya wĩra karĩ gĩkĩ kĩrahithwo nĩ gĩkĩ thirikari yũĩ kĩrarutĩka kũu SGR yũĩ kĩu maroiga kĩhithwo gĩtikarehwo na nja mbũrũ nĩ ũndũ wĩna kĩeha. Mũthutũkanio kũratuĩka atĩ kwĩna mũthutũkanio wa rangi racism atĩ andũ airũ arĩa marĩ a Kenya matiratritwo ũrĩa athũngũ acio a China maratritwo ona wĩra ona mĩrĩhĩre. No igua secretary general ũcio wa union yo akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa SGR yo arĩhagwo ciringi 45. No rĩu thirikari yũkĩte ĩkauga na Kiraithe araugire wa mwega ũcirwo ta wa mũru. Kiraithe araugire atĩrĩrĩ thirikari nĩ kũ investigate maũndũ macio mothe marauga no nginya masaine document ĩyo ya gagging
ya kuga matikwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kambuni ya SGR nigetha ndikahotomie wĩra ũrĩa thirikari ĩbangĩte. Mbũrũ Kĩraithe okay nĩ tũkĩine nake, but on this particular one nĩndaregana na ũhoro ũcio wake. He's wrong on it. Nĩ tondũ gũtirĩ handũ watho ugĩte atĩ nĩ ũrĩthiĩ wandĩkwo handũ na kũngĩkorwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu ndũretĩkania na moĩ ũkirĩrĩrie. Kũngĩkorwo nĩ ũrahihinyĩrĩrio wĩra-inĩ ũcio ndũkanekumbũra. It is wrong. Kũngĩkorwo nĩ kũ-improve maũndũ within an organization nĩ wega gũ speak out. Warie na uge maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu nĩgetha andũ mahote gũcenjia na mahote kũ-improve. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ Mbũrũ, nĩ ndĩraiguire ndiathikĩrĩirie Senate ira senators ira magĩcira ũhoro ũcio wa SGR na ndiarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno ndaigua ndeto iria maraugaga maũndũ ta rĩrĩ. Ta rĩu kwĩ senator ũmwe araugire atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndirageragia kwĩ hĩndĩ ndatũmire SGR ngiuga nĩ ngũtũmĩra the VIP side as a senator. No gwĩtĩkĩrio kũingĩra hau Chinese niwe okire kũheana authority kũnjĩtĩkĩria kũingĩra VIP. Angĩ makauga atĩrĩrĩ kwĩ mawĩra marĩa tũraruta mawĩra mararutwo nĩ Chinese tũraruta hamwe kana nĩ gũtwara ngari lorry kana nĩ wĩka atĩa tũraruta the same job level. No Mũchina kũrĩhwo mbeca nyingĩ gũkĩra Mũkenya at the same grade of wĩra. Angĩ makambire kuga aca haha ndĩkuona atĩ magĩtwa ku construct nginya barabara mũndũ ũrĩa aroka gũkũ wĩthĩra ta rĩu mũtwari wa ngari gũkwĩra harĩa ũkũrũgama kana harĩa ũkũgera nĩgetha mahote rĩu gũ clear traffic mũndũ ũrĩa ara clear traffic hau nĩ Mũchina. Ũkarigwa atĩrĩrĩ kĩ andũ aitũ matarĩ na capacity ĩyo. Tũratinda tũkĩrĩra atĩ Kenya ĩno andũ ethĩ matirĩ na mawĩra na andũ ethĩ nĩ andũ ũgĩ nĩ mathomete nĩ qualified mawĩra-inĩ maya. No ti atĩ nĩ mawĩra matarĩ, nĩ mawĩra magĩte kũheo tondũ maraheo andũ a China. It is important to note that SGR ĩno ti favor ĩkĩtwo Kenya, nĩ thirĩ tuoire na thirĩ ũcio nĩ tũkarĩha. No nawe ũmũthĩ ũngĩthiĩ bengi woe thirĩ woe rũni rwa gwaka kĩndũ, bengi ĩyo rĩu ndĩngĩũka kwambia gũtawara gũkwĩra nũ ũkwandĩka kũu no arĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Aca ũcio nĩ biacara, ĩyo nĩ biacara yaku. Rĩu gũtuĩkĩte ithuĩ rĩu nĩ gwathwo tũrathwo magĩtwakĩra barabara haha nĩ gwathwo tũrathwo. Na senators nĩ marariga makauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ manoticĩte nginya rĩu andũ arĩa mararuta the manual jobs ta rĩu gũtwara truck drivers na maũndũ ta macio nĩ prisoners a China na mokaga ku undercut contractors a Kenya nĩ tondũ matirĩ na cost implications in terms of labor. Marehe prisoners mamenyage either matikũmarĩha kana mamarehe minimum wage. Tameta prisoners wa njohi niguo dia report mĩkora ya China tondũ nĩ mahabusu na gũtirĩ nĩ andũ anini mũno makoragwo mohetwo na matiĩkĩte mahĩtia. Mĩkora ya China nĩyo ĩrarehwo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ wenda kũnjĩra bũrũri ũyũ tũtirĩ na madereba agũtwara trucks icio, tũtirĩ na andũ a security man security checks ici ati nginya SGR wĩtwo kũingĩra gũthiĩ SGR security arĩa me hau nĩ China. Tũtirĩ andũ na magĩruta mawĩra maya. Right now ni wega gũtake cognizance kũmenyaga atĩrĩrĩ nĩ tũrambĩrĩrie flights direct flights gũthiĩ US. Andũ arĩa mararuta Kenya Airways ti a China ni andũ a Kenya. Kũngĩkorwo nĩ tũ entrust gũthiĩ into international territories kuheana service ya kĩria kuheana exemplary service wenda kũnjĩra Kenya no tũtangĩhota gwĩkĩra service itũ. It's a total joke. Rĩu kũgĩtuĩka atĩ nginya rĩu thirikari ndĩrenda andũ marĩrĩre maũndũ maya it is wrong in principle and in practice. Ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie Kĩraithe rĩngĩ tondũ he kiugo augĩte hau unfortunately Reke twambe tũthikĩrĩrie Kĩraithe wega statement iyo ya mbere ĩrĩa auga tondũ Njenga wa Wambui nĩ ararengire statement iyo wega mũno. Akiuga unfortunately niguo uguo kũrerĩkana uguo niguo kũra. Twambe tũthikĩrĩrie Kĩraithe. Every allegation will be seriously inquired into and appropriate action taken. Are we gagging the staff
on so that they don't use social media to discuss the organization? Unfortunately, yes. Nĩ mĩario ya mwaria wa thirikari na niwamenya ndi government spokesman kuga atiriri ati niko turagagando. Let's be objective. How? Niguo ndrenda tutuike objective nigetha tugerie ku understand niki kiraithia arauga tondu he handu nie ndirora on a personal level. Mwathini urugameira makambuni maingi uhoro wegie aruti wira ku discuss maundu mao social media iniri as a company ri kana ta kambuni ri ni yagirire kuwerera undu ucio na njira iria yagirire ni yagirire kuwerero ni yagirire kugiria andu kwariria maundu macio social media ini kana ni yagirire kugiria reke twanjiririe hau niko dependa na nikwenda tucoke mukaro tutikahanete turaririria uruti wa wira SGR tutiri qualified kwaria tondu wa Johina ni tutithomete contract ya thirikari na kambuni ya China tondu kambuni ni hetwo miaka 10 ya Quran kambuni iyo na contract utangimithoma ri you can't go against it ko kana maigirite makandika security manager kana ki contract ini ndina madithomete na ndikora comment ure tura comment ri ni undu wa andu gwika ate gukorwo mareka ate marateso ure gwikaga makambuni ini ri aruti awira mangiumira na kaundu social media ini kambuni sensible neno dependa na vision na mission ya kambuni kana ni urenda gutiki andu care ito adu kiria people now know aruti awira is the biggest asset any company has tondu aruti awira no makugoithie na aruti awira no magwake na ugitake care of them ni magutake care of your business ko ni kuonania atiriri kambuni ile ciothe ciegatu ni maroraga andu ao muno kuko ngimira kaundu social media the first action ni ko deal no docio ti kuhura ti guikiria mahiga mundu urandikire ni guikiria mahiga kiundu kiu go exam ni kurikana ni last year ni koimirio ndu wa social media wa Safaricom warehetwo ni aruti awira uhoro wa audit the first thing they did ni guthie back to the audit reports no kero ni majia ona ni moka in public kwa jia wika atia kwene mako investigate undu ucio so ure thirikari agirwo gwika ni kurora maundu maria maritio maroreka ni ma they must find out uria mangika nigetha meke atia mamacenjie nigetha meke atia nigetha aruti awira makote gukorwo makiruta kiundu positive ndukigiria andu marie you can't. Communication both way is two way, positive and negative. True. Kogekoro thirikari ni yatumira social media kwariria maundu positive way ona maundu maria happen how negative kana ni whistleblowing kana niki ti uru magikirwo hau but within reasonable limits gutwikati riri maundu maria marekirwo hau ni maundu factual na marekirwo ni getha ma strengthen organization ti ati ni getha marehe organization yothe no reke njokerie bwana mwathiki uria kiu ajira uhoro wa contract ndimwire ati riri gwicira ni tutwekete jokers as Kenya nige twina Kenya Railways twina Rift Valley Railways yo twina Chinese urenda kujira Kenya Railways itself kugikorwo ndigiota korana a station a train station kana a train kiria a train line that by act of parliament they are entrusted to do no ginya to subcontract kiria Chinese why are we paying people there nikitrale hirado ketrageri abolish kiria uhoro wa Kenya Railways to abolish Rift Valley Railways tutigayo na Chinese trust that tukiriha andu aigi niki kuruta the same job na the same job utararutwo ni agi gwatwika atiriri ginya management ya railway ireko ni andu agi koguo andu aya turariha Kenya Railways turamarihira tuhu I mean it is absurd ona wishira maundu ta macio ntwari uhoro wa China ta bururi no ria maundu matwarithagio kuria China ndathie haria handu hegwitwo Wikipedia ndetha censorship ya Facebook na undu umwe China makoragwo mekite ni censor Facebook in China kana bururi-ini wa China Facebook yahingirwo thutha wa the July 2009 riots because Tianjin independence activists ne mahuthagira Facebook
negetha makorwo makiaraniria. Some Chinese users also believed that Facebook would not succeed in China after Google onayo ni yakoretwo ina thina muno kuria bururi-ini wa China. Na hena riu kindu kihana Facebook thiini wa China no ni ikoragwo regulated ni thirikari, ikorwo regulated to the standards iria thirikari itikiritie andu gukorwo makiaraniria. Kenya tutikoragwo na maundu ma githemba kiu, andu makoragwo it is free for all. Wenda gwikira Facebook thimu-ini yaku igwa ndu gwikira, waigua ni ukwaria maundu macio, ni ukuona mwathi muthungu akauga atiriri, he who pays the piper calls the tune. Yani mundu uria urariha muhuri wa rwimbo niwe uga rwimbo ruria rukuhurwo. Riu ri hau niho tukinyite hanio colonialism, agikorwo ino niyo mitugo iria turona na thirikari igathie ikauga na nima ni twariga ona ithui andu matikwariria maundu maigie a Chinese ya Facebook. Gwiciria andu na thirikari no makamagatika step o uria maundu marathie magikaga ati makihikukaga na ndeithie wa Njohi na thikiria itwothe ati utire mundu expertise ya kindu yothe hakuna in this world. Safaricom ri na niyo kambuni ya nene muno ri he ruhonge marehaga andu akuma na nja na makahame contract ya mieri 6 ma install na maran. KRA mena system marehaga taru system ya iTax yikiritwo ni Tata ya India na no mamiranaga, they have 2 years contract mamiran ginya igaigira. Is the same way railways on a new system aria moke maikare miaka iri maran system yo nigatha mahote go train andu miaka ati mahote ku run. That's a typical thing. We do it everywhere. On a private company twikaga ogwo, we hire people because you cannot do everything yourself. You can't do everything. Kogo kuga ati agirwo kona aro magirwo kurani ri, that's not true. There is an expertise you don't have that kuran. No ri ure mavururi mamwe buru ni ma decide ni mago control maundu mao. Taru githi buru ta Ethiopia. Taru ugithi na thimu ino yaku most of the countries in the world. Ni gukora system ire katia ira roam. Ruko no make calls, kana receive calls, kana wike maundu macio magi. Ugithi Ethiopia thimu yaku degeran. No makothie Telcom nigetha register thimu yaku na kivadi na namba ya kivadi gyaku. Na depending on your evaluation ya security ya ori no iconnectwo in 1 hour kana 24 hours. Then rita ria mbere guthie, I don't know what happened. Yakwa connectwo after 48 hours. Giuma nigu ya ona nirie ni raro mriu. You register ruko yakwa ni registered kuo. So if I go in ndungithie woka Kenya ri, you just go with your ID ugathie duka ya any shop ukagura raini ugathie na mbere. Ethiopia ona mundu wa Ethiopia no mwakothi office ya Telcom no rikano atwathi ya Telcom uka report. So they control that, they control Facebook, they control all that. But Kenya ni twa decide with our constitution even from the beginning ati tuko tuike very open society na tukona maundu mothe. So nikio raigua ona mwari ucio akiuga atiriri, unfortunately yes, which means ta thirikari ri ni moyo ni mahitia gwika ogwo. Unfortunately riu thirikari niyo wa Njohi iretikiria andu a China moke guku matuhahame. Thirikari tu niyo iretikira andu a China matuhahame. Gucokeria ona gineaga mwathi kihonia kiu. First of all, Kenya benjari horo ya nyamwe no itago social engineering. Maundu maria urauga horo ya China ni kamode getagwo social engineering. Ati thirikari ni enda ku dictate uria muri ciragia, uria muri aragia, uria muri koragwo hamwe, haria muri camanagia na rigitumia gucamania. It is against our current constitution because the Bill of Rights is very clear that every Kenyan has a freedom of speech, of expression, and of interaction. Association. Yeah. Thank you. Of association. Kogo kwabia uka wotwira tiriri leo ndi tukabia kugiria andu kwaria. It is wrong. It is against the constitution. Tabe to understand ugo. No riri, the Kenya benjari ohoro wa kiria wa utwira Chinese Morocco go to fundithia go to run a station eno. Gwira tiriri Kenya ni tukora na what Americans would call their homeland security. Twina foridi, twina K, twina kiria aduta G4S, now all those companies. We do not need a Chinese to come to Kenya to show us how to run our security systems. Na kugikorwo ni mauka gutuonia ti guturanira
ati mwaroka guturutira wira ucio ni guka gufundithia andu kuruta wira ucio jere bwana mwathi atiriri ona Safaricom yeta kabudi cio ikada ona KRA kabudi cio ni mau kama install systems no matikaraga hau kwambire guciran mokaga maga train Kenyans to run with it from the very onset nigetha makalan kindu gitagwo troubleshooting from the very onset gutire mundu mwiro hutagia migithio tiate mugithi mundu caina okage aikarage hau akoga gutire mukenyaga akahute nyamu eno twatwa kumunengera tukamunengera uguo makamenya atia gwika kindu gitagwo troubleshooting from the very start point how niho andu mafatire gukorwo na pairing system ati warehe mucaina umwe haha ukarehe andu a Kenya tatano nigetha gwakorwo na knowledge transfer kuma mucaina uyu uyareka na uria Kenyans aya mareka nigetha within his tenure there Kenyans aya ni magukorwo makirun systems icio mahitia makonererio njira ti ati gweterera ati maoka magaturanira for 5 years magacoka matunengera ugo empty handed it is not right tuguti kundu tuka progress ugu ntendo uria turikaga turikoragwo hostage to Chinese ati twenda kwika kaundu twahitie kaundu ka system cia fail no gia tugimeta guka to fixera na reke gwire in this country twina engineers very qualified engineers andu magiran nginya stations icio kugekorwo kabudi ta Kenya Railways and this is the model that is usually adopted international practice kugekorwo Kenya Railways ni korogwo na mandate ya ku manage railway stations ye haria matai na capacity matiokaga magathi magetha ti foreigners moke baturandire railway stations methaga consultants goka go transfer that knowledge kuonereria Kenyans uria maundu mafatie gwithie na mbere ti ati guko gwatuika ati riu ti consultants turarehe riu ni technicians moke maikare guku maturutagire wira ucio matago transfer that knowledge to Kenyans tege twambe tuwe thimu thie na mbere gutuhurira thimu mwiroreri turereria uhoro wigie miario ya mundu gwitwo Eric Kiraithe thutha wa gukorwo ati andu wa China andu ria marathondeka SGR na andu ria mararani mugithi ucio kuratuika ati ni marathutukania a Kenya makihuthira rangi wao ni undu kiria tuikaga na githungu kana kingeni tukagita racism atuika atiriri ona Kenya ria mararuta wira kuu ri ni maranyanyaswo muno ni maranyarirwo na marakorwo magituritwo na njira imwe njuru muno Eric Kiraithe government spokesperson akarugama akauga no nginyagia andu acio mararuta wira kuu matige kwaririria maundu mathina mao thiini wa Facebook wangorwo ti uguo ni megukorwo makibutwo wira u ni kuga ati thirikari itu ni itikirite tuhahamwo tuwe thimu Kameme TV good morning hello yes sir hello we baba we kworote baba gutire na uruoro waku naikwaga muno baba ndire na urugo uko mwena wa Karagita na Ivasari thank you muno ni gutuurira thimu guko tutikire kuo ta bomu na ngwiraga atiriri baba yes sir ni guko nduraga ndimahunjagiri Kameme TV na guko tutire twathenga mitambo-ini tuturatu kama actually ni ona remote yakwa ndio kule yathire ndira Kameme ni uguo otherwise ukageithiria mheshimiwa Njohi au thiini ndageithika na mheshimiwa Mwathika cokia ngatho ni kumuona muthenya wa umuthi kana rucini ruru asante na ni thank you muno reke nyingire direct ni mburu wito yes sir ni undu uria ingenda kuga kwa njira nguhi muno ri a Kenya ni tugite na kaundu kamwe kegie yani kuhuthiriria riria undu urahanikire muthenya wa ira ri ithuĩ mbeũ njĩthĩ kaingĩ nĩ ithuĩ twĩkũrĩa reri-inĩ iria mbũrũ ĩtiguo na rĩ nĩ nguona a Kenya nĩ marakarĩte mũno tondũ rĩrĩa mbeca cia NYS ciaiywo ũkaigua rĩngĩ nĩ ma-intimidate-wo kũndũ ta gũkũ reri-inĩ mbũrũ rĩ gwĩciria Mũkenya kana mbeũ njĩthĩ nĩ akinyĩte handũ na agakinya mũthia akarigwo gwake kwega nĩ kũna nũ ũngĩmũtetera rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga mũtongoria wa bũrũri aingĩrĩre ũhoro ũyũ nigetha atigĩrĩre mbeũ njĩthĩ tondũ kaingĩ nĩo maraherithio kana makaga kũheo ihoto ciao bũrũri atigĩrĩre nĩona kĩhoto kĩa Mũkenya kana mwananchi mũhũthũ ũyũ nĩ atuĩka wa kuona kĩhoto gĩake na atuĩke wa kũrĩhwo mbeca iria ciagĩrĩire tondũ kaingĩ andũ aya nĩo mekũrĩa reri-inĩ ĩrĩa koguo mũtongoria wa bũrũri angĩingĩrĩra hau gatagatĩ bũrũri gwĩciria no hakorwo hehega mũno thengi mũno ngeithiria Shirwa na Ivasari asante sana Kiai nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia andũ othe a Naivasha nĩ tũkwendete mũno tuwe thimũ ĩngĩ
Kameme TV, hello. Hello, my brother, Ndung'u. Ohoro waku Kirofi. Ukina uru erda Kirofi kuma maimai Ndung'u. Ndegio muno ngutuhurira thimu rucinde ruru. Gufita Ui, Elda Kirofi ni ora. Tuhurira thimu rigi Kirofi nigetha tukorwo tukiaraniria, reke tuthi na mbere na kuoya thimu ikorwo ina thimu kwina thimu ingireke tuthi na mbere na gucioya nigetha tukorwo tukiaraniria rucinde ruru. Uria turoria ni atiriri, kwina kihoto thĩinĩ wa thirikari itongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo spokesperson Eric Kiraithe kuga atĩ andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa SGR matigĩrĩire gũkorwo makĩarĩrĩria mathĩna mao thĩinĩ wa Facebook. Mũthenya wa ira nĩ tũrathomire tũrarĩ o haha na nĩ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ document ĩho ĩretwo non disclosure agreement NDA. Na agreement iyo yugite andu matigakorwo makiarĩrĩria maundu macio thĩinĩ wa Facebook kana kuria kũngĩ nĩ tondũ mũndũ wothe ũgũkorwo agĩka ũguo nĩ ũgũkorwo akĩbutwo wĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gũkorwo tũkĩhahamwo nĩ andũ aya megwĩtwo Chinese. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa Thika Road yakagwo nĩ ngũririkana mwaka wa 2012. Maũndũ maya nĩ manjirie kwĩyumĩria, ũkaigua atĩrĩrĩ kwanjĩrĩrie tarĩ itherũ, ukaigua ona by the way kwina twana guku by the way tuhana tũturahingĩrĩra maitho kidogo ũguo tugacoka tugathii ukaigua atiriri by the way haha ri hena kindu kihana tari slavery ati uria andu maratritwo ri ai haha hatirathie wega ndio niguo twanjĩrĩirie kuigua maundu ma gĩthemba kiu turorete ku ithuĩ tweta bũrũri na no tu trust thirikari ino go to protect no reke twambe tuthi na mbere na kuoya thimo. Kameme TV, hello. Hello. Ohoro waku. Hello. Okay, njĩtagwo Nation Matu kuma Ndefu. Na Nation ohoro waku. Mwega muno. Nĩ thengio muno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ndefu mwatũkĩria kĩ brother? Gũkũ no mbura. Na irio nyingĩ. Nĩ kaba kure nĩ irarehe umithio. Yes sir, ũkwenda gũtwĩra atĩa? Nĩ ndĩraigua thuri acio makĩaria ũndũ wa bata mũno. Yes sir. Ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ithuĩ Kenyans gũkorwo tũgĩteithĩrĩrio na njĩra ĩhana ta andũ gwĩtwo China matige gũkorwo no tu marakorwo makĩhota cooperate macini ya SGR. Ũgakorwo kwĩna Kenyans marabundithio tondũ ndora andũ acio nĩ marahinyĩrĩria a Kenya mũno. Na gũkũ Kenya tũrahana ta tũkorwo twĩna wĩyathi witũ wa biũ. Tondũ rĩu gũkorwo hĩndĩ ciothe kuma twareherwo kindu tukoka tukonio kurani kindu kiu nigetha na ithu twagiteithika. Nĩ thengio muno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ kuma Ndefu. Geithia muno andũ a Ndefu nĩ tũmendete muno. Andũ a Ndefu nĩ ngũmageithia muno. Asante sana. Thengio muno. Haya. Tuthie na mbere na kuoya thimũ ndiũ kana hihi twĩna thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Eunice. Yo. Good morning. Niko wega biũ. Ndina na ũru. Londiani nĩ mwarahuka wega. No heho nyingĩ. Twaririe maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa tũrokĩte Naikuru Eunice. Nĩguo. Haya, ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Eunice nĩokĩte Naikuru? Twarĩ nake kũrĩa Naikuru. Oh, asante. Ũkwenda gũtwĩra atĩa Eunice? Nyambe ngeithia thuri acio. Wageithĩka. Ndĩmere mararuta wĩra mwega. Thengio mũno. Na njĩra mwathi mwĩhoka ũrĩ oho. Atĩ nĩ kuona wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ ũndũ wa alipo Bwana. Nĩ yote yarewezekana. Kaĩ wĩ mũini wa rwĩmbo rũu? Niĩ ndidakana na nĩ njũĩ maũndũ mothe. Njoke nyingĩre thĩinĩ wa ndeereti-inĩ. Yes. Njuge atĩrĩrĩ. Nĩ maoni manyu anga makwa nĩ megũtabautiana na manyu. Thiĩ na mbere. Niĩ ndanathiĩ na mũgithi ta mĩaka 5. Ndambĩire na Kenya Railways ngĩcoka ngĩthiĩ na Rift Valley Railways. Na ungumania ũrĩa warĩ mũgithi-inĩ ũcio reke ngwĩre Ndung'u warĩ ungumania wa hali ya juu. Koguo ona ũngĩtwarwo thĩinĩ wa madaraka rĩ, ndigũkũhenia madaraka no kũgwa ngĩgwa. Rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ, China acio mararũgamĩrĩra rĩ, njuge ngwĩciria nĩo maraheo mwerekera wa kũrũgamĩrĩra nĩgetha thirĩ ũkĩrĩhe. Tondũ rĩu ithuĩ twauma gũkũ tũgĩthiĩ Gĩthumo tũtiarĩhaga mũgithi, twarĩhaga ciringi 50 na yarĩ kashfa. He mũndũ okaga akarogota nda tũtiarĩhaga tũkaheo rĩthiti. Ithuĩ twamenyerete gũthiĩ o mũthenya o mũthenya.
Ndio na video yo wa madaraka no kigwe tondu tungitua gwika atiri tungitua ni kashifa shirake hano kugutie na mundu mwe urarugamira mugithiri ithi dokuona ugumani ucio no ugwithie na thiri ucio tigo thiini wa thirikari ni nguona ni wega acina icio maigitwo hau tondu Afrika ni twathukire no ngirora kundu guothe ungumania uria wingihite no umenye mugithi ucio no ugwe ni ngiuga hau maigitwo wega arabu roko motifu driver cio ri maratwarithia mangiheo ngadi aya iruri ni nguona no wega tondu maundu ni meguthii wega andu iro ni mathukire ona ndi umwe wao Ndung'u. Haya, thank you. Eunice ni undu wa meciria macio. Regio muno. Mundu gwitwo Danson gitawa kawa. Good morning. In every establishment there are terms and conditions. China has helped Kenya a lot, then why complain and they must recover the money? Again, tukubali communism, review labor laws. That is how Kenyans suffer in the Middle East with no proper action from the government na thirikari kuma gwe thirikari ya Kenya. Ni ke concentrate muno na jokereo ringi mwena wigie uria thirikari iraririe na ni no dra question muno na jokere ringi ni dra hope he mundu kumira thirikari ni either Matiang'i kana mundu one of the CSs basically ni Matiang'i kana CS wa uria urugamirire uruti wa wira aregane na statement yo ya kuga ati makugirio gwika atia kwia their views to ni Bill of Rights is a right thing. No management ya reri, I must say again and again and again, ndugitikira maundu ma guhotomia bururi, but hena contract ya term contract na nwekaga muno no gutohoro wa Thika Road yakirwo miaka igana miaka 3 na in those 3 years ikirika na andu magikatia magithie in the same way reri irako na gwakona na operational contract gwicianga area isaini to ya miaka igana miaka 10 nigetha ku transfer that knowledge to the next to kiria kuri andu a Kenya within that time makoma training everything area magiro guko menayo nigetha andu a Kenya mekete manyite in that term of the contract mateu guthi against the law ona daikona emwe na is very unfortunate mundu wa thirikari kwari oguo but I'm saying no magato na ithu tukoro twa andu mara respect the contracts that are there nigetha tucitwarithie na mbere tucoka twitikiria atiriri as much as ugo units yaro igate ati maundu maitu nitika maugumania no magatoje go trust andu aria maririirie that contract ati nimeshiragia kanua kaona hakiri ciao ni ciari na connection nigetha mahote kumenya time ira agirwo ku pick up this system ni miaka iri kana miaka 3 kana miaka 5 nigetha to hand over leader uri agutwarithia ni gukinya coke kiria ituke ni hand over kira ithia rauga atiriri hena facts kana kwi maundu matarariririo akauga he said some facts have been overlooked na maundu maria mara overlookwo ri kana maria matarariririo ri ni ati kwina training kana andu ni marafundithio wira skills and responsibilities transfer to the national staff yani ni marathi na mbere na gukorwo makirengerwo maundu macio mawira macio mothe agathi na mbere akauga atiriri hatire kambuni ono mwe kana organization ikoragwo ikiovercome challenges yao kana ikoragwo ikihota gutigirira ati maundu mayo ni malaini sho na njira ria yagirire ikihutukira social media akauga atiriri hena an ongoing orientation of staff kana guthomithio kwi andu aria mararuta wira aimed at na hani hodere ndonyite wega aimed at inculcating the right mindset, a set of moral principles and workplace values. Mundu ungi ukoragwo ari manager, a translator for the manager, Ding G, akauga etagwo nake wetagwo Sun Chi, akauga atiriri aruti wira a Kenya, he has accused them of a lack of seriousness. Akauga ati majority ao kana aria aige mahuthagira mathaa mao maige makiaraniria na magitheka najugetiriri wajugia ta naria nigetha you know you need to look at the holistic as a nation tutiga gukorwo twi very myopic ni matumite China makiri andu igana rimwe uthii guthomera engineering, railway engineering, fully sponsored nigetha marikia at different levels ya degree marikia degrees machoka moke maranke nyamuno they will be working in the railway stations there
when they are on leave in the internships, Kamwira which means is a fallacy kuga matira transfer knowledge. Kiabe kwa kuregana na ningucokia uhoro wa kiraithi. Kiabe ndegane na uhoro wa Eunice. Jugi atiriri na ha niho athikiria mabatie ku understand. Kungikorwo twina kihoto kana twina kiheo kiu ya wikati ya ukorwo twina bururi witu na ithuĩ tura manage bururi witu. Ati president ni Mukenya, deputy president ni Mukenya, elected members ni Kenyans, na thirikari ni yatwaririo mbere. It is illogical to say that the only thing that Kenyans cannot be able to manage is SGR. There are successful companies that are being run by Kenyans. Oria tufatire gukorwo tukirora weak point ha ege strengthen, not by bringing in people to come and work for us, but by bringing in people to come and train us on how to do it from the word go. No kwana ugifundithio gutwara ndege buru. Ndugifundithio gutwara ndege ni mundu agigutwarira kana gutwara ngari. Ukerwo riu uwe niwo ngari itwaragwo na urafundithio kiria mieri 5 na mundu ucio niwe aratwara. You need to get to the driver's seat. Nigetha wambire gutwarithia ngari wega. Nigetha ugikorwo nurahitia ukonio uria ungihota wikate ku rectify. That's number 1. Number 2, uria kiraithia ugite haha. It's a bit perplexing uria agiaria detota icio, knowing very well that ugikorwo na organization teo na reke ngwire I'm a communication expert. I understand communication very well. Ugiona mundu uyu uria areka kana ndeto ile cia hau na be hau SGR ati andu ni mara communicate through Facebook, it means that there is a breakdown of communication. Either andu matiri na a way of communicating their grievances kana matiri na very effective grievance redress mechanism, of which ugirora na government departments iria makorogo na such kind of communication breaches matikorogo na an effective grievance redress mechanism. Put in place an effective grievance redress mechanism where people don't have to go and express themselves on social media, but they can now use the grievance redress system to express themselves and assure them that their careers will be sorted. Don't give me a hua. Ugo menyaga bipolar ya. Kitabe tudome message iliyo tumite. Kamaua Sangara akauga atiriri. Hapa tunacheswo. Eno reri ni hathara theri, spending $1 billion every month na matikwenda nginya aria mewira kuo maririe mathina mao. Ukoloni huu Thie na mbere na guthoma message iria tumite. Gathuwa Sky link kuria all Cararuku wa Ngeci. Uhoro wa kuheanira mateta nenda-ini, in fact ti wega tondu kotu wira wao de kuoya mateta ma aruti a wira. Kiraithe has a point, although ne mafatie guthikiriria. Bruno akauga ni matige kugirio tondu gutire undu moru mararia, ni maheo yathi wa kwaria tondu ona mangikirirwo mukana akorwo he na undu moru urekika no tulimenya ona cianu aya sine tumenyaga. Willy Machocho akauga China aya ni macoke kwao matunya ni macoke kwao matunya nyase na matuciarire twana tumicaina. Matunya nyase na matuciarire twana tumicaina. Aya Purity Sam Topaz na kia kauga mimi nikiangalia hiyo issue maybe hapo kuna politician anataka kuingiliwa. David Chuagaje gana kia kauga maundu mangi meruo muno korwo generation ino ya riu niyo ya ruagira wiyathi tungituire twi gombo. After corruption, weak and indecisive leadership poses existential threat to this nation. More by the way kabugu ya mugite at Willy nake akauga tutigucokia nyakeru Kenya ni mari hothire wao na macoke kwao. We need disciplined people from another country. Kiuria haha nakio na nejugire we will tugerie gutuika andu objective. Wada kugatiri utanoria kiuria giaku turikane he this debate ya kugate andu a Kenya matira trainwo ne gwenda andu a media muthii muka interview andu aria mekuo thiini aria the technical team
no macharie because a year ago muithire wa mbere uria wakuire mutongori wa bururi watwarirwo ni muiretu na imwana igiri cia Kenya koguo ni matrainitwo. The issue is it possible makono atatu matrainitwo gutwarithia muithori mage gutwarithia kamera cieherio mwathire alafu kuhanikaga atia tondu hau president nikaitare datiriri tutuike station iria itinda matuhuhu go and find out. Correct. Go and find out toru go twajia kwariria oguo ate na watchman ni mushaina ri ni matuhuhu turaria ni matuhuhu and at the end of the day tutiguko tugiteithia bururi to bururi uyu utuhomo utomagio niki ni matuhuhu maria twaragia both on radio on TV no kaiguo ona do no politician ni matirie gutumira no maleriu domira statement hakiri ciao ri itinyitana kaingi na ki he block itinyitana na hakiri o igore mundu arario kariguo athie muciiri akwariria andu ake ate nitutige gutuika andu acio atiriri andu aya China makauga atiriri first of all tobe tuge kuratuika ati mugithi ucio uranaga on time completely uranaga on time services yao ikoragwo injega 9 o'clock ni ukura haha 1:30 ustopa Mombasa na ni uko stopete station ye kaku ithano 5 minutes each. Uguo ni kuonania atiriri hena discipline yekiritwo huge discipline discipline twaremirwo ni gwikira matatu-ini tomatoini ni turari horo wa transport even tano ni mshamanio ona presidential wone mshamanio rajia thaa 4 wajagia thaa 5 you not able ru ogikorwo ina mshamanio na CS akwire thaa 5 the guy will come at 12 o'clock and they don't apologize. Itago CPT kala Matthew apologize is the same thing. How hena advantage imwe ate maundu matua ko happen ni marathie smoothly uguo ni undu umwe ni hinya muno wigua mugithi ucio ni uthukite granted ni mugithi mweru no you know do ko expect mugithi ucio ukianjiriria guthuka at this time makauga atiriri ati a Kenya aria mandikitwo kuu ri mahuthagira mathaa mao gutinda kuu makiria regesa na magitinda kuu magithekaga uguo ni kuonania ithuĩ twita Kenya hena discipline tutari nayo iria turani gukorwo tukiinstilwo ukaigua nginya kiraitha auga atiriri hena the kind of mindset marenda gukorwo magitirainia andu makorwo me thiini wayo kana mwiciririe makorwo magire gukorwo makionio uria magire gukorwo magiciragiria. Kiuria giakwa haha riu ni atiriri tungikorwo maundu ni marathie na njira iria yagiriire ri ni twagire kuhinga maitho. Reke njuge atiriri discipline is either inbred or taught. Maundu meri either ureretwo na discipline kana ukaigira tariu service ugatrainwo in discipline kana whatever other area ugatrainwo in discipline. Discipline is not rocket science. Ati kuga Kenyans matikagia discipline. It is true, I agree that in some areas discipline is wanting in Kenya. Not kuga ati tutigiota ko improve. My main point of departure ni haha. We do not need somebody to come and run for us. Tutiko need modo okay aturanire nyamweno etagwo SGR. Getha to get either discipline. Tukwenda modo okay atuonererie. Ndaigwa kiuria giakia buruniri. Kana twe disciplined. Na discipline no mwaka tutrainwo. Na reke njuge atiriri. Senate kurigana na uria ndiraiguire ndeto icio irai ni maraugia riu ni magutwiririria uhoro uyu. Ona MD wa Kenya Railways ni etitwo ni wega ni etha riu uhoro uyu ukiumbe na maraugire wega muno ati gukinya handu ati ona gwita andu aria mautaga wira kuo kana andu aria mamaraugamirire ni maukona at liberty kumeta nigetha moke maigwe the story from the horse's mouth. Thank you. Ni very important twabe tumenya atiriri niki kirathi na mbere kuu ninge report uria gugite reportete ndagauga wega ndiathikiriria senators ira makiaria na uguo niwo mararagia ndeto icio nicio mararagia riu kakiuga atiriri reke riu magithuthuria uhoro uyu magitwira uria kuragithi na mbere tumenye uria tugithondeka tondu o kindu kiria kingiuka no nginya kingikorwo kina kihonia uhoro wa discipline once the fact na wajohini arevid tondu wajohini ikarite west muno no akwire kuria ikaraga bathi ni thiana time nima wathi bus stop ugathoma 10:30 na matatu irugama hau 10:30 London ni kuri matatu by the way na rugama 10:30 he ke discipline tutari
ugithie western world na ndigukiuga riu tutuike perfect tao gutiri hindi ugikora thigari igiri bara-ini ikiaraniria regesha ndikanona muthigari vara arugamite gatathi ka vara na ni thimu arahura na ngari etereire ire akuhe how will he remember ni kwa heire before na ni dakika cigana mahe ni unisema hivyo na nyama itakuwa tayari upuzi heka discipline kau tuguthomithio ni Chinese discipline ye ori ndiga no guthomithio ni Chinese ndiga discipline no mwaka uthomithio to hatukinyite riu ri ata society ri no mwaka tuone a different working ni atuike atia gwika ati kumba remember rejugire doge gag ado kuga udu tondu agirwo ku work to change that situation nigetha andu makome comfortable but at the same time ndugaite mwana ke na bath water na turikirie comment yako ya muthia wa Njohi comment yako ya muthia ingenda kurekeria na kunyitana na andu a mathio ya kiria moko ugicokeria Ngai ngatho ntandu wa murata wakwa na murata wa andu aingi tagwo Professor Godwa Kariuki wa haria Mihuti ni mukurikana Professor Godwa Kariuki ari part of the second liberation na ndakoretwo akigwo wega no riu Ngai ni amuonekanirite na ni arikava wega na tukumuhoera akihone na agituika more productive. Thank you very much. Tavururi tukwaje twicirie wega nigetha maundu maimira tamaya ri one thirikari ndigatuike ya kwana terenda gutomia maundu mandu ta kugiria andu marie maundu mao but on the other hand tuko tu very objective oguo roiga tuko tu objective nigetha maundu tukarora ke objective maundu macio marario reri-ini ri the cabinet the secretary wa transport macharia na ndare araria ri ni agirirwo gukira haria komete nigathie gachunguze one ni kikira ria kira kingi. Thank you so much. Ndu akoroka ni wega muno boro ndekiririe na kuga atiriri hindi imwe hari na muthuri wetagwo Ahmed ari na ngamira ari na ngamira no hindi imwe magicinwo ni riua muno we hari uguo gatenti-ini gake akira ngamira atiriri we ingiria mutwe haha nigetha utige kuhea ni riua muno ikingiria mutwe agicoka akiona ni rahea muno ningi akimira ingiria maguru ma mbere magikara gake mira atiriri we koguo ingira thiini wi wothe uria gwacokire gukihanika ni atiriri ngamira yo yaingirire gatenti kayo gakimomoka